maya ni mamwe maria twarĩirie inorotha ithatũ. Bunge gũthiĩ na mbere na gũthuthuria thogora ya shares cia ciringi bilioni 6 kambuni-inĩ ya Telkom. President kwamũra Kenya 50 mathũrimĩtwo gũtuĩka ateithĩrĩria a maminista. Ateti a Azimio gũtarĩria itũmi cia mũrũrũngano wa Jumatatũ twerekeire. Nĩ ngatho cia mwanya mũno wakiria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ciarĩte wega thaa ithatũ mani mathaa ma mohoro. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV andĩkĩtwo a mohoro matinda magĩgũthamĩra mohoro kũndũ gũtiganĩte. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Ukuli Yatani na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa ndudu ya maminista Joseph Kinyua gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marutĩirwo thamanji cia gũtheria thogora ya ũramati wa kambuni ya Telkom nĩ kamĩtĩ ya kĩgĩna na ũkinyanĩria. Yatani atuĩkĩte mũndũ wa bata ũthuthuria-inĩ ũyũ tondũ marũa maingĩ ma kũhetũkia thogora ĩno mena kĩrore gĩake, nake Kinyua arendwo atemanie wĩira wa kuonania atĩ itua rĩrĩ rĩahetũkirio nĩ ndudu ya maminista na kanjũ ya ũgitĩri. Wawerũ wa Nyambura aratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. So our members of media, we are welcome to continue covering the proceedings. Ameba kamĩtĩ cia mbunge cia kĩgĩna na ũkinyanĩria arĩa maratabania gĩikaro kĩa hamwe gũthuthuria thogora ya ciringi bilioni 6 iria thirikari yarĩhire Jamhuri Holdings na Helios nĩguo ĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa kambuni ya ũkinyanĩria ya Telkom, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩirie thengia ya mbeca kuma ĩguithanĩirie kwararamia nĩ ti ũthuthuria ũyũ nginya kũrĩ atongoria a thirikari hĩtũku. We are not on a fishing expedition. We want to get to the bottom of the matter. So anyone that can help us in getting into the bottom of this matter is welcome and should be invited. If need be, maybe this committee be allowed to go to Cayman Islands, Mauritius, and the UK, so that we know what is Helios. The first task of the new Solicitor General is to unveil the shareholding of Jamhuri Holdings Limited. Thutha wa kĩrore kĩa ũrĩa ũrarĩ minista wa kĩgĩna Ukuri Yatani gũthamaka marũa-inĩ ma kũhetũkia thogora ĩno, rĩu ahetwo gĩathĩ kĩa mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte marĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wake ndagĩtarĩ Julius Muia. Tondũ kũratuĩka thogora ĩno yahetũkirio nĩ ndudu ya maminista, ndurumeni ya gĩikaro gĩkĩ ĩmũrĩkĩte nginya kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mwandĩki wa ndudu ya maminista Joseph Kinyua, ũrĩa ũrendwo atemanie ũira wa kĩrĩa kĩahetũkirio. A cabinet resolution is communicated to the CS Treasury by none other than the head of public service. And in this case, one Joseph Kinyua. The fact that Kinyua wrote a letter, you will be surprised with the structure of the National Security Council. Who chairs? Who is the substantive chair? So let's get the details as we move, and let's not jump. If the committee finds it fit to invite the ICT secretary, we should invite. Woni wa ameba kamĩtĩ ĩno nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa kana kwĩna bata wa kũrutĩra thamanji ũrĩa ũrarĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mucheru, kuona thugũrĩ ĩno yothe yagĩrĩire gũtongorio nĩ ministry yake na ameba amwe manyitĩrĩire atĩ ndangĩaga kũmenya maũndũ mangĩteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ ũyũ. It doesn't look like either the ICT ministry authorized or rejected because it was not a player. The player was Treasury. I don't see how this inquiry could be complete when the former CS for ICT is not involved. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Telkom Eddie Njoroge no ũngĩrutĩirwo thamanji ya kiumia gĩũkĩte. Bodi ya Telkom ndĩendaga thogora ĩno ĩkinyanĩrio igũrũ rĩa kwaga ũhoti wa kũhetũkia itua rĩrĩ tondũ mũmemba ũmwe arĩ mũrwaru na angĩ marĩ na marũa ma gũtiga wĩra, noguo ndĩarĩ na ithabu rĩiganu rĩa kũhetũkia matua.
Arĩa angĩ marutĩirwo thamaji nĩ kambuni cia Jamhuri Holdings na Helios iria cikoragwo ciandĩkithĩtio mabũrũri-inĩ ma Mauritius na Cayman. Arĩa angĩ marendwo mekinyie mbere ya kamĩtĩ ici nĩ arũgamĩrĩri a rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩria, komishoni ya wĩgwatĩri wa kambuni cia mũingĩ, mũrũgamĩrĩri wa mathabu ma mũingĩ Bernard Ndung'u na mũrũgamĩrĩri wa ũigithia wa indo cia mũingĩ Stanley Kamau. We did not just go ahead and pay. We indemnified Jamhuri Holdings from any judicial or any other government authority inquiry, whatever it is, on this particular matter. What is the state of Telkom in terms of it has been sold, it is to be redeemed, it has shares? There is a mix-up. There's something which must come clear, so that even the citizens of the country can know. Uthuthuria wa kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie thũgũrĩ ya ciringi bilioni 6 ya ũramati wa kambuni ya Telkom ũgĩthiaga na mbere, bunge ya bũrũri ĩroretwo igũrũ yonekane harĩa ĩgũkinyia icoka ciayo makĩria harĩ kũrutĩra thamaji amwe a andũ arĩa marĩ igweta ũtongoria-inĩ wa thirikari hĩtũku na wa mũthingi kana nĩ megũtĩa thamaji icio. Ngĩribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto ni arutite maritwa ma andu 50 aria mendekithitio kuiyukia iturwa cia ateithĩrĩria a maminista na maritwa maya makaneanwo kuri bunge ya bũrũri nĩguo mathurimwo. Amwe arĩa mendekithĩtio kuiyukia iturwa ici nĩ gavana wa tene wa Nairobi Evans Kidero na bunge a tene Catherine Waruguru, Kimani Ngũnjiri, Bishop Margaret Wanjiru na Charles Kanyi ũrĩa ũikaine ta Jaguar. Kate Muthoni ena riboti ĩno. President William Ruto athiĩte na mbere kũmba thirikari yake kũrĩa rĩu arekereirie marĩtwa ma andũ 50 arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia CAS ministry-inĩ itiganĩte. Isaac Mwaura ũrĩa warĩ seneta wa gũthukio amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa gĩa CAS wabici-inĩ ya nyabara wa maminista, Catherine Waruguru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja, Kimani Ngũnjiri ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mĩgũnda, gũkũ nake Charles Jaguar ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mathako. Bishop Margaret Wanjiru amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya Thothaitĩ, Dennis Itubi akamũrwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya ũkinyanĩria, ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Evans Kidero akamũrwo ta CAS ministry-inĩ ya ũigithia na wonjoria, nake ũrĩa warĩ gavana wa Narok Samuel Tunai akamũrwo ta CAS wa ministry ya ũgitĩri marĩ hamwe na Millicent Omanga. Wilson Sosun amũrĩtwo ta CAS ministry-inĩ ya ũgendi, Benjamin Waciari akamũrwo ministry-inĩ ya barabara na waki, nake Hussein Dado akamũrwo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, gũkũ nake Hatibu Mwashetani akamũrwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Aingĩ arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa ici nĩ ateti arĩa matathurirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gĩkundi kĩa atongoria a Azimio nĩ gĩtarĩirie maũndũ mũgwanja marĩa maugĩte mareka ũritũ mũrũrũngano wao ũrĩa ũbangĩirwo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte. Ihinda-inĩ o rĩu na atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ manyũrũrĩtie mũbango wa mũrũrũngano ũcio, makiuga mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩwe ũreyethera ngumo na agatiga thayũ wa bũrũri ũgĩthingithio. Gathoni wa Njihia ena riboti ĩno makĩria. Thikũ ithatũ mbere ya mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa ũbangĩirwo gũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩkundi kĩa atongoria a ngwatanĩro ĩno kĩyumĩrĩtie gũtĩtĩrithia mũrũrũngano ũyũ no ũgathiĩ na mbere na itũmi ciao gwĩka ũguo. Mathathaũrĩte maũndũ mũgwanja marĩa kũringana nao maratũma matabanie mĩrũrũngano, tondũ mangĩaga kũrũmbũiyo megũthiĩ na mbere na kũritũhĩria Kenya mĩtũrĩre. No naguo mwahũngĩ wa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkũmithĩtie itanya rĩa Azimio rĩa kũrũrũngana, tondũ kũringana nao gũtirĩ kĩega gĩkauma gĩko-inĩ kĩu. It is now clearly evident and undisputed that Kenya Kwanza is an extremely incompetent and clueless regime, and to allow it to continue pretending
to be governing is to betray the country. And this administration will also continue to work on means and ways of uplifting our economy and improving the cost of living for the Kenyan people, to make life more bearable for the people. And the president has already begun work on that. Miaho eno yeri gicokaniria wazimio orauga uria thirikari ya Kenya Kwanza iraigirira mutaratara wa kubogwa commission ya ithurano na mihaka gugutuma miaka iguka gutire githurano gigakorwo na waragania. Hatuungi mkono hatua yake ya yeye kujichagulia wale ambao watachagua ile tume ya IEBC itakayosimamia uchaguzi wa mwaka 2027 na uchaguzi wa mwaka 2032. We want to say that the government now has a sacred duty and responsibility to show Mr. Odinga that he is a subject of the constitution and a subject of the laws of this republic like all other Kenyans. Maudu maria azimio iratetia atongoria a Kenya Kwanza maugite nio macangire bururi gukinya haria uri riria manyitanire na uria wari President Uhuru Kenyatta. Raila is in every sense a big part of the high cost of living problem. He cheered on every single decision made by the previous regime as they crippled the economy. The subsidies, the COVID-19 fund. There are many other policies Kenya Kwanza could have pursued, but they chose the ones whose net effect has been to cause more suffering among the people, create uncertainty in our future as a country, and destroy our institutions. And the people of Kenya have moved on. The people of Kenya want to see the economy working again. Correct. We invite you, members of parliament, to join us to working through uplifting the lives of the people of Kenya. Maafitha a borithi moritio gugaikara sheba gutigirira indo itikanagwo kana thayo wa muingi guthagathagio hindi ya mirurungano iyo. Giribotera Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga athigiriria ati mururungano uria ngwataniro ya Azimio la Umoja ihaririirie kiumia giukite guku mucii wa Nairobi no ugathie na mbere. Raila ehitite gutiri kindu gikagiriria arumiriri yake kururungana nyagia thingira wa iregi gutetia President William Ruto iguru ria kwabatira gwa thogora wa muturire. Raila no hinyiririe mururungano uyu ni wa thayo na gutiri indo cia mukenya gathukagio ni arurungani. Mwangi wa Maina eno horo makiria. Thiko inya mbere ya mururungano uria Raila Odinga uriti arumiriri yake gukeyumiria mucii munene wa Nairobi umuthi atavanitie mucemanio wa muingi kaunti-ini ya Naikuru kuria kumagaritio ni atongoria kihiri. Raila uriti arumiriri yake gukeyumiria na njira nene gutetia kwabatira gwa thogora wa muturire na kuririkania thirikari ciiraniro iria yerire ya Kenya hindi ya kampeini. Tena tumesema sisi tunafanya maandamano ya amani. Hakuna mali ya mtu yeyote ambaye itaguzwa. Odinga ateterithitie gutiri biacara ikahingwo kana kindu kia mundu gikanagwa ni arurungani, akiuga mururungano wake ni wa thayo mugaru na uria kuria yumiririe muthenya wa ira kaunti-ini ya Githumo kuria arurungani marahithukiire mucemanio wa minister wa ukinyaniria Eliud Owalo marauthararia na guthukangia indo itiganete. Sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yeyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi. Tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Sio wao ndio walikuwa wanasema ati tunatetea hasla. Sasa hiyo lugha hasla imeenda wapi? Odinga na atongoria aria mamunyitaga mbaru marauga matiragwo yohyo ni kindu o giothe na ni meharirie kung'ethanira na thirikari iguru ria maundu maria maratetia. I am prepared to pay the ultimate price that will mean liberating the people of Kenya. Hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. You have a right to demonstrate wherever you are. Kama ufiki Nairobi, fanya kazi hapa Nakuru. Thirikari yuriti Odinga gutigirira ni anyitirira na maafitha borithi aria magakorwo makigacirithia ugitiri niguo kugitira arurungani ahuri biacara na Kenya aria magakorwo magitwarithia na mbere mihango yao ya muthenya hindi ya mururungano wake. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.
aria mathamite kuma KANU ni moretio mate kwihumba nguo cia kiama kiu. Mwandiki munene wa kiama kiu George Wainaina augite Nick Salat athamire kuma kiama kiu mwaka muhetuku na kwoguo gwikira nguo cia KANU ni kweyendithiriria gwi thirikari. Wainaina augite kiama gia KANU kiri o rungu rwa ngwataniro ya Azimio na ni kiranyita mbaru mirurungano iria ngwataniro iyo ibangite kiumia giukite. Wajiko wa Kimani ni wena ripoti ino. Kiama gia KANU kiroigano kirathamaka na meri yakio no miromu. Mwandiki munene wa kiama kiu George Wainaina aroiga aria maronekire magithama kiama giki ti hindi moima na uguo kiria mareka ni kwenda kuoneka makihoya mawira. Yani kuri andu marathiite thiini wa press conference na makoiga ati kiama ni ma defect kuma gwi kiama gia KANU na kiama gia KANU kina mubango wa guthama kiume haria kiri githie kiama-ini kiki. Ni gwenda kuga uhoro ucio ti uhoro wa ma na andu acio ma defectete maita maingi muno ira rirarite arita ria gatatu kana ria kana o makienda kuoneka ni mareka maundu ni maroima kiama giki gitu magathie kiama kiria kingi na ni turoria andu acio tondu ni mathiete maita mau mageretie matatu ni maiganu ri matikagerie ringi no ngo kwi mundu ubatie kumona please amone riu ogo he kindu marenda maheo. Kiama gia KANU ni kimwe kia iria ikoragwo rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya na mbere ya githurano kia mwaka muhituku Nick Salat uria ureketie kuingira kiama kia UDA niwe wari mwandiki munene. This is a party which is here to stay, and I will ask our brothers in Kenya Kwanza, especially UDA, to pull our brother, our former SG, from this misery of defecting every day. Please give him something so that, this drama should end. We know why they went there. So, with that, we want to assure you that chama cha baba na mama iko hapa na kiko imara. Murugamo wa kiama gia KANU uhoro-ini wa maundu maria marathie na mbere ma Azimio. Kiama giki gia KANU ki Azimio na tukoragwo turugamirirwo thiini wa kiama kiu ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na miario iria aragia na murugamo wake ni uria tukoragwo tuiguithanitie turi andu wa oka. Aria mathamite marorio matiga gwikira nguo cia KANU o hindi menda kuoneka kiutatine. But please stop misusing our merchandise. Stop embarrassing yourself if you think you're embarrassing us. Oko mureciria ni gutuconora muratuconora ni inyue mureconora tondu mundu ndangitura umaga kiama mwaka mugima maita matano o muthenya no urauma kiama ni kuonania nduri na strategy njiganu ya kuria urenda guthie. Kiama gia KANU giathanire guku bururi-ini ihinda-ini ria president wa mbere na wa keri na mapresident othe a bururi hamwe na ateti aingi manakorwo mari amemba a kiama kiu. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wajiko wa Kimani. Ripoti ya ruhonge rwa ndari guku bururi-ini yonanitie ati thogora wa indo na motungata ni ambatireire mweri-ini wa keri nginyagia gicunji kia 9.2 hari igana kuma gicunji gia 9 mweri-ini wa Januari. Undu uyu ucungirirwo ni kuongerereka gwa thogora wa irio hamwe na indo cia kunywa iria itari na njohi. Kuringana na riboti ino iria ruhonge rwa ndari rurekagiriria oro mweri, thogora wa muturire ni urathire iguru mweri-ini wa keri mwaka uyu kuma igana rimwe ria 29.9 haria wari mweri-ini wa Januari nginyagia igana ria 30.13. Irio na indo ingi cia kunywa iria itari na njohi iria cioyaga gikiro kinene kia mahuthiro mweri-ini wa keri, mathogora macio monekete marathire iguru na gicunji kia 1.2 hari igana. Kilo imwe ya kabici iria mweri-ini wa Januari yendagio ciringi 53, mweri-ini wa keri irathire iguru nginyagia ciringi 59. Kilo ya karati nayo mweri-ini wa keri irabateire nginyagia ciringi 95 kuma thogora wa ciringi 85 mweri-ini wa Januari. Nyanya kilo imwe mweri-ini wa keri irakinyirie ciringi 113 kuma ciringi 105 mweri-ini wa Januari, guku nayo lita imwe ya iria ikendio ciringi 72 kuma ciringi 71 mweri-ini wa Januari. Ihinda-ini riri mathogora ma maembe, shukari na mutu wa ngima ni magwire na gicunji kia 4.8, 3.2 na 2.5 hari igana kirumaniririo.
Mwena-inĩ wa nyũmba maĩ thitima na gasi thogora wa indo ici wonekete nĩ wambatĩire na gĩkĩro kĩa kĩbũgũ turuma 4% na mũno nĩ gũkorwo thogora wa gasi gatagatĩ ka Januari na mweri wa kerĩ wathire igũrũ na gĩcunjĩ kĩa 4.7%, no ihinda-inĩ rĩrĩ thogora wa thitima nĩ wathire thĩ. Tukĩrora thabarĩ na ũkui mathogora mweri-inĩ wa kerĩ marũgamire gĩcunjĩ gĩa 9.6%, kuona mathogora ma petro na dithũrũ maikarire o ũrĩa marĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya ũracokereria kwendia makorobia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri wagatano kiumia gĩũkĩte. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa irio hamwe na ũrĩmi rwa AFA arukiuga nĩ rwĩharĩirie gũteithia arĩmi a makorobia mahote kũhũnia thoko ya kĩmabũrũri. Rũhonge rũrũ ona gũkĩrĩ ũguo nĩ rũrutĩte mũtaratara ya kũrũmĩrĩrwo wendia-inĩ ũcio nĩguo thoko ya makorobia ma Kenya nja ya bũrũri ndĩgacambicũrwo. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thutha wa wendia wa makorobia thoko-inĩ ya kĩmabũrũri gũkorwo ũhingĩtwo mĩeri kĩhĩri nĩguo makorobia ma gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makũra ũrĩa kũbatiĩ na thoko ĩyo ĩcokagĩrĩria mweri wa gatatũ, rĩu rũhonge rwa ũrĩmi na irio bũrũri-inĩ rwa AFA rugĩte Jumaa ya kiumia gĩũkĩte nĩguo ihingo cia thoko ya kĩmabũrũri ya makorobia ikahingũrĩrwo makorobia ma Kenya. Kũhetũkĩra marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa AFA Benjamin Tito na gũkoberio kanjũ ya magavana, mwandĩki mũnene wa ministry ya ũrĩmi, rũhonge rwa KRA na honge ingĩ cia ũrĩmi, AFA yarĩire mĩtaratara ya kuga no nginya makorobia mothe ma kwendio nja ya bũrũri mathũrimwo na endia mahoe marũa ma gũthũrimĩrwo makorobia mao thikũ ithatũ mbere ya mekĩrwo meri-inĩ. Makorobia ma Fuete, Hash, Jumbo na Pinkerton no nginya makorwo na ũritũ wa gramu 144. Endia a makorobia monanie marĩtwa ma agent ao mbere ya aramithi na makorobia no nginya mabangwo kũringana na watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 na watho wa ũrĩmi wa mahũa wa mwaka wa 2020. AFA yugĩte nĩ yekire mũcemanio na arĩmi Jumatatũ hetũku na nĩ maiguithanirie na anyiti itemi othe atĩ mawatho maya nĩ mekũrũmĩrĩrwo na AFA nĩ yatabanirie ũthuthuria wa makorobia gatagatĩ ga tarĩki 6 na 12 mweri ũyũ, ũthuthuria ũrĩa ũronania bũrũri-inĩ kũrĩ na makorobia ma kũigana gũtwarwo thoko. Thoko nene ya makorobia ma Kenya nĩ bũrũri wa China, mabũrũri ma Kiarabu, Netherlands na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya, na rĩu bũrũri ũramũrĩka thoko njerũ ya Malaysia. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie na ũrĩmi wa makorobia bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na rĩu twambe tũhũmũke hanini. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Andũ 6 gũkua kumana na mũrimũ wa kũharwo gatema Machakos rĩrĩ ũtambĩte Mavoko na Matungulu. Orege tugakomokera mitambo-inĩ ya Inooro TV. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 6 nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kũharwo gatema kaunti-inĩ ya Machakos ũrĩa ũtambĩte matũra-inĩ ma Mavoko, Kangundo na Matungulu. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Ndagĩtarĩ Daniel Yubla augĩte atĩ mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ nĩ mĩarĩre. Wairũ wa Nyambura nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Gũkinyĩria rĩu andũ 6 nĩo makuĩte kaunti-inĩ ya Machakos kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema, na macira 3 ma mũrimũ ũyũ mandĩkithĩtio mwena wa Mavoko, merĩ mwena wa Kangundo na rĩrĩ mwena wa Matungulu. We have no new death. The deaths that occurred still stand at 3. That happened last week in Mavoko, and 2 that happened in Kangundo on persons who had traveled from a different location, and they ended up dying in Kangundo on arrival. Maabitha ũgima wa mwĩrĩ rĩu manyitanĩire na honge ingĩ cia rũhonge rwa wathani gũthomithia andũ njĩra cia gwĩthema mũrimũ ũyũ, aikari a Machakos nao makĩũrio marũmĩrĩre mĩtaratara ya kũiga ũtheru makĩria mwena wa Mavoko. We still say Mavoko ward hawking of food stuff and cleaned of vegetables that are being cut at site still banned until we advise otherwise.
We shall monitor the situation up to the weekend. Mweri muhituku murimu wa kuharwo gatemo uraniriirwo togwati kaunti-ini cia Kiambu, Kajiado na Nairobi urakuruhanagio na wagi wa maĩ matheru ma kunyua na kuruga tondu wa unyihu uria uracungiriirio ni wagi wa mbura. Machakos is on the road to become cholera free very soon if the trend that has been announced here is anything to go by. Riu yambiriirie kundu gutiganite Akenya no meritwo makorwo na ubaciriri tondu kwahota gukorwo na uingi wa mai no ti matheru. Hata wale wanauza hizo kuchuuza chakula ambazo tumesema tumefunga kwa hasira, kwa uchungu, kuna uwezekano tutaweza kufungua ifikapo weekend kama hali itaendelea kuwa shwari. Walakini wale wa mitura, kwa sababu hatujapata cholera Machakos, tafadhali choma mitura yako iive vizuri, weka maji safi mahali ambapo unauza mitura. Mwananchi ukipewa mtura, osha mkono. Kama mtura imeiva, kula mtura. Arigitani makoretwo makihinyiriria Akenya matherukagie maĩ mbere ya manyuite, magethamba moko kaingĩ, na rĩrĩa mararia matunda magatigĩrĩra ni mathambie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ harĩa mũndũ ararugĩra atarĩtwo atigĩrĩre atĩ hena ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Please ensure you wash your hands thoroughly with water, use soap, and ensure that you drink safe water. If you are not sure of the source of the water that you are drinking, it's advisable that you boil the water so that you are sure it is safe for drinking. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Riri Akenya aingĩ magomeirwo nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa mbura kwaga kũigana. Aikari a matũra matiganĩte ma wodi ya Kiaumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga makoretwo na bũthi wa irio na umithio wa mahiũ mao kumana na tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma yũĩkaine ta rĩa Komo Thika Ridge. Victor Kĩrũthia nĩ acerete matũra-inĩ maya na kũharĩria riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ matũra-inĩ maya tũrakora maũndũ ngũrani na kũrĩa kũngĩ. Amgũkũ arĩmi marakenerera ũruru wa irio mĩgũnda-inĩ yao. Joseph Kariuki na James Mwangi kuma itũra rĩa Ngurumo ya Thĩka nĩ amwe mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno, arĩa maratwĩra marĩ na irio cia kũmaigana na mahuti ma mahiũ mao. Arĩa angĩ makĩrĩra nĩ ng'aragu, ithuĩ tũtingĩrĩra, ona mũngĩbarahara nĩ mũkuona mabebe. Ndirekagĩra mbembe icio maĩ, mĩrĩo nĩ ĩragwata kũrĩa, mboga nĩ iria. Marigũta maya na maũndũ mangĩ maingĩ. Turahota kũgetha okorwo nĩ iria tũrarĩmĩte, na okorwo nĩ ta rĩngĩ nĩ tũkiuga tũtingĩgĩkaya mũno, tũkiuga atĩ tũkĩrĩ na mathĩna. Nĩ tũkenete mũno kinyanagio na thirikari nayo nĩ matũnyitĩrĩire mũno mwena-inĩ ũkoniĩ okorwo nĩ project ya maĩ. Itĩna inini kuma haha tũraingĩra itũra-inĩ rĩa Thũita na gũcemania na Mĩrĩ Mũthoni, ũrĩa nĩ mũrĩithi wa ũma wa mahiũ ta ngũrwe, ng'ombe na ngũkũ. Ũrĩmi ũyũ nĩ maga, takorwo hihi nĩ gũtahadahagĩra ng'ombe kana ngũrwe ici maĩ, nĩ ndingĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ona itangĩhota kuga. Ta kahinda kau kũrarĩ na riũa, nĩ ndĩratahithirie maĩ maita merĩ, na ndĩrona nĩ hathara nene mũno tondũ o itahithia nĩ ũndũ wa ngũrwe itingĩhota kũnyua ta ng'ombe, tũheaga na drip, nĩ ndĩrahũthĩra makĩria ma ciringi 10,000. Naguo mũgũnda-inĩ wa Tabitha wa Njirũ ũiyũrĩte mĩthemba ya mboga ĩrĩa endagĩria aikari a itũra rĩake na ĩngĩ agatwara thoko ya Ng'araria. Mboga tukarĩma thũkũma, tukarĩma leeks, tukarĩma strawberry, terere, na ciothe nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna maĩ ma kũrĩma nĩ tũhotete kũrĩma nginya ndania ciothe. Ida twĩna andũ anini rĩ, a wĩra rĩ, nĩ andũ 6 no nĩ tũkuaga andũ 10 o muthenya. Kũringana na MCA wa Kĩhumbu-inĩ Gacũi Mũngai, tabarĩra ĩno yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2009 kũrĩa mũingĩ wanyitanire na kũhothania mbeca nĩguo ĩkinyanĩre. Mũradi ũyũ twambĩrĩirie o hau mwatarĩrio kuma 2009 na nĩ ngoretwo thiĩte nao na nĩ ndĩrũandastandĩte wega mũradi ũyũ na nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩhe household makĩria ya 300, no kũringana na iguo mwaigua one of the committee members ũrĩa wĩna technical know how akĩaria, mũradi ũyũ no ũhote kũhe andũ 700 nĩgetha maĩ maya maikũrũke matũra maya ma kũrĩa kĩanda gwĩtagwo Nyaga,
ko ni turatarget no kuheo andu angi ta 400 households. Ni mai mena pressure nyingi muno considering the kind of ya intake ile twakite na intake ina uptake ya liter 60 per second. Mau ni mai maingi muno na mai ma ni turona ni meguteithia itura riri ritu na tungiona uria tungiteithiriria no tutware na ha mbere nigetha arimi aingaingi moneke uria mangiteithika. Na kuona tabarĩra ĩno ĩrateithia andũ 300 marauga thirikari ĩngĩ mahe mĩberethi andũ angĩ 400 no mateithĩke. Nĩ tũkũria Mheshimiwa Alice Wahome, Minister wa Water and Irrigation, agerie one atĩ nĩ atũteithĩrĩria na mĩberethi nigetha andũ acio angĩ 400 makinyĩrwo. Ona county government no tũkũmĩũria, nĩ tũkũria Dr. Irũngũ wa Kang'ata tondũ nake agriculture no devolved to some extent yona kana hota gututeithia. Hadi vice wina members 315 na mai maria twina mono mahe andu kuma ta 700 oguo homesteads no riu muradi wa factetwo mwena omwe no mai ni marokire na pressure njega kwi mwena ungi riu nao mena demand maretia no riu tutire na miberethi yao koguo turi na tuthina no tugikara thita community na tucire na acio tunyitanire nao moke to join hamwe nigetha tukahota ku maintain muradi ucio tungikorwo turi aingi ona urimi ni tukurima wega. Giki ni kionereria kiega gia korwo thirikari ya mbiriria tabarira ta ici matura-ini ng'aragu ndingikagomera muingi ringi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kihumbu-ini Gatanga, kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Kigina kia ukoria wa matura NGCDF ni kuongerereka kumana na uigi wa mendekithia ma mahuthiro ma besha ma bururi. Kuringana na mutongoria wa aige bunge-ini ya bururi Kimani wa Icũng'wa, hari bata wa kigina giki kuongererwo kuona no kio kigina kiria gikinyanagiria muingi wa araganu kuringana na mabataro matura-ini. Mundu anyandikire akiheana mbeca cia basari itura-ini ria Kerwa Kikuyu, mubunge Kimani Icũng'wa uria nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi atariirie ati kigina kia ukoria wa matura NGCDF ni gikuongererwo budget-ini ya bururi ya mwaka wa 2023 2024 ciongererekete tondu ikoragwo ya asilimia ya 2.5 ya budget ile ku ya bururi kugo mbeca cia budget ya bururi ciongereka cia CDF na cio ikongerereka ona tuka heki hoto kuongerera mbeca cia CDF no ine cio mbeca iria ikinyagira andu na njira ya narua ngironiro na proposal ine ya report ya budget ikirwo nginya mbeca imwe iria cia ministry-ini ta cia waki wa irathi mawabici ma macivo na madio na madivi icio imwe tukapendekezwo nacio ingigerio through CDF ni gukota ku implement kana gwakithia nyumba icio kahinda-ini ka mwaka omwe uria thirikari na ministry ile magogweka narua. Bunge makoretwo makirwirira kigina giki kigayo kuringana na uingi wa andu icigo-ini cia ubunge na kwendekithia kiandikithio kiwatho gatiba-ini ya bururi. General debate ile koretwo bunge nginya yako anka CDF katiba-ini hamwe na gutigirira ati kuria kwina andu aingi mbeca ni cia rumirira andu tondu mbeca irumagirira andu no ti mitigana waraganu wa bururi uria wigana ni kuria andu mari nigetha kuria kwina andu aingi magakona mbeca nyingi makiria hanini ya kuria gutari ona gutuika tukiroraga ningi na aria mangikorwo mahatiririkite makiria marginalized ona ni mateithiririka gukirio kuria gutari macukuru magie macukuru ningi bururi wako na disparity nene ya kuria gukuru na kuria gutari gukuru. Hari igai riria rirekereirio gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu, arutwo a kuroka na kuinuka magairwo ciringi 3,000 o murutwo na wacukuru cia gukoma makigairwo 4,000 o murutwo. Tone tuga basari no ya gukuhura ki jeki cia gukiria bithi aria me boarding ciringi 4,000 minimum. Gutiri mwana we boarding uhetwo the wa 4,000 we day school na makaheo ciringi 3,000 igogukitira at least tamu imwe mbeca cia irio. Riu aciari marenda kigina giki kuongererwo kuona ni kiramahura njeki hanene urihi-ini wa bithi na no twende atuongerera nyingaingi makiria ya icio korwo mbeca iria turaheo itiratuigana. Ihoya ritu ni ati korwo no tu mathie bunge-ini matwariririe nigetha mbeca ici ciongererwo nigetha tuheagwo mbeca cigutuigana nigetha tukahota guthomithia ciana na njira iria yagirire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.
Fegi ya Cooperative ni yandikithitie faita ya ciringi bilioni 29.4 itatinitio magoti mwaka-ini wayo wa kĩmbeca wa 2022. Faita ino niyo nyongerera ya gicunjĩ kĩa 30 harĩ 100 ũkĩringithania na faita ya bilioni 22.6 mwaka-inĩ wa hau kabere, na ni faita ya bilioni 22 ciatinio magoti ũringithanĩtie na faita ya bilioni 16.5 mwaka-inĩ wa 2021. Nĩ faita yumanĩte na bengi ĩyo gũkũria na gũtambia motungata mayo, kũhũthia ũheani wa motungata na kwĩhanda wega harĩ ũheani wa motungata. Na riu aria mari na shares mekuheo dividends na ciringi 1 na thumuni hari o share ũringithanĩtie na dividends ya ciringi 1 hari o share mwaka mũthiru. Na tugicokereria Kaburi thano kunyitana na kuga ni kuhanda miti 250 hakuhĩ na demu ya Thiba Kirinyaga. Orenge nĩ twacokereria magana ma family cia andũ arĩa marakuire kuumana na kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ mũiyũro bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ matabanĩtie igongona rĩa mathiko rĩa hamwe. President wa Malawi Lazarus Chakwera oretie honge cia gĩbũrũri gũteithĩrĩria aikari na irio o ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũthikũria arĩa mathikĩtwo ndoro-inĩ. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Nekiba na kigireko kuri bamire ciare makwereiro ni endwa ao bũrũri-inĩ wa Malawi bĩndĩ ya mathiko ma bamwe ikuo ireromanire na mũiyũro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura bũrũri-inĩ ũcio. President wa Malawi Lazarus Chakwera agisakayana bamire ici orete bonge cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria aikari arĩa ibinda-inĩ rĩrĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩgumba, akĩũria nginya ũteithio wa kũthikũria arĩa mathikanĩtio ndoro-inĩ. What has happened in this incident is nothing that we were prepared for, even if we had advance notice, because this type of things can shake the core even of your being. And we are using hope as our currency to encourage those that have survived that we will not leave them alone, because we are trusting you as our international neighbors to come through so Malawians can continue with that hope. Rũhonge rwa kũthaitĩra mĩtino bũrũri-inĩ wa Malawi rugĩte andũ matanyibeire 200 nĩ makuĩte, 700 nĩo magurarĩtio ũru na andũ 41 matirĩ maronekana. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte nĩ nyitanĩire na Malawi kũbeana ũteithio kũrĩ andũ 16,000 arĩa mabutĩtio makĩria nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Freddy thĩinĩ wa icigo 10 cia mũburo wa Malawi. Biraro cia Malawi na maobitha ma borithi nĩ gatagata-inĩ karĩa makoretwo mĩbango-inĩ ya ũbonokania na kũthika arĩa makuĩte. Ngaribotera Inoro TV, Njetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Kambuni 5 nĩ nyitanĩte nĩguo kũhanda mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa eka 10 ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Automobile Kenya AAK augĩte kambuni ici 5 iria nĩ hamwe na thibitarĩ wa MP Shah manyitanĩire nĩguo kũhanda mĩtĩ 250 ĩrĩa aruti ao a wĩra mekũnyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ yakora. Mayũkĩtie ihoya rĩrĩ rĩa President William Ruto harĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 10. In every way. We will put in funds, we will put in the personnel, we will put in the ideas to ensure that this goal is achieved within the shortest time possible, and that Lions Forest comes alive. And we are going to start with 10 acres at Kirinyaga, where we are going to plant trees. But as an organization with our volunteers, we are going to plant trees in all the 47 counties within the country to make sure we achieve our objective.
na tugicokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi turarora ũrĩa atwarithia a nduthi magunĩkaga hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura.